nikwenda ku request kindly sorry tondu andu amwe promise matiraigua gikuyu muthi no gutire no horo nimekuyumiriria ni maramenya na ciiko ni atendenda kuga tukwenda gukuhandira over maybe you can just the keys and you give me just a bit Twina Edna Ongera. Edna Ongera is one of our account managers and part of the customer service. We have one of our architects here, Jigna, and we are so many of us. And I'm okay there. You can just do this. Get the oration name muri mushara. Thank you. Leo nitakwenda kuhandle over. Account manager wake Areta Goferista, she is a QS but she was not able to come and I think she is well represented by this gentleman Jimna who is here today. But we want to hand over these keys Neshia New area. Ciothe garuia gutirio nemwe te kuneano ciothe garuia ni cia nyumba imwe garuia ni aciui please put this for me exactly this was the big one nitukwenda kuhanda safishi ici ni cia main nyumba area haria maitu ici ni cia kuhingura riu haria ni macabi mana matatu ni kumenya no nginengera imwe no ngue none tukwenda kuhandira macabi maya nigetha riu ukahinguraga namo maya ni murango uria main karoheni maya namo I can even tell from the look of it maya ni macabi ma bedroom 1 ino ni bedroom 1 iria ya mugeni iria ari mwana kio iwagioka hino akome ungienda no atukireirwo reki athie kuria kite aguthiaga macabi maya mahana uguo karuheni maya ni very important tondu maya ni ma bedroom yaku iria na haria thiini haria mubishop makuhiriria guikara maya ni macabi macio aiko he kindu ina kio kana kanyamu kuheo muthi kana rire kana ta muhothi ndaigwa ni waku muthi utarere na hau niguo gugo akarajara njira maya ni maku macabi karoheni twina ma bedroom ingi karoheni na maya mangi mothe ni macioro ici ingi ciothe ukingirwo maya namo ni makurikirio karoheni na tuto cabinet tule twaharia riko-ini na tuto cabi tuto tuhana ugo karoheni na ithui as promito ni twaenda kuhand over mucio cio nigetha tuike wa kufuri otorio rathimirwo ni gwambiriria kutumira kumu muthi chaberi orakinya kiru kuthira kumu ni gwambiriria kumu. May God bless you. Asanteni sana. And maybe we can give it to Tori ukiwa ni wamukira nyumba iyo na on behalf of Thank you Jimmy nitondo wa kurutabira mwego guo nyumba ri nitwamiyamukira na ri nitwamihe maima aikare ku na ngiona mundu marikaraga nake ku either wamuhire goro wothe ena rutha rwa gwi uyu mundu mugima na mandiko mabwitikire na mundu unagikorwo ena thina ni tondu ni rasiki riu wewe na rutha rwa gwika uria ungika kuria uguthi wikare ku uguo no ngigwa ni urenda mundu ure jodi ya tere ingimugiria ati amundu nie ndina mundu so nitukunda gucokia ngatho promise ni tondu wa wira mwega na ndimacokerie ngatho ni tondu wa kuhe wira ni tihega muno na riu nitwarikia kwamukira nyumba nake maitu ni amioe aikare mutugo mwarari naguo muru to ni ngwenda kugweta haha maminyere thambagira kabahafu karagwaga na haria thutha na kuna hindi amenyire nyumba ira ina mai mahiu atorete kuo kamera ehe nyumba yo tithirwo kigatire thamba na mai mana iguru me mahiu so riu kuma umuthi no uthi withambire ku tari na thina ni gwaku na ukomukire gwita kiheo gitu na mwathani akuige matuko maingi. Thank you.
abatige gucokia ni tukwenda tuhe mam o ndagika imwe tu. Kayaro kumio. Kayaro gozo. Hindi ole. Ukena ngene tena yo buve. Na kitendo kila tena kwa kwa tena ni. Kaiwa ngene tutoro muketa itaro mikega kwa. Kisa ni la vile wewe. Kakena ranga sokia kazo. Kada nenge yohane ni yende ni wika ni. Nenge na tena ndo abo kwa kikaro weke ogo mokete. Nigera kwekera wira oya mwana wakwa jikini. Na kyo kindigeza agia na wira wako gakira mamu wao. Ngai arakumio. Ngora kwa ene thayo na kirigiriro kia muoyo. Ndigweta gũthangania kana gũcoka na thutha. No ndĩnyitĩire Jesũ muoyo wa Ngai. Ngamũraricĩria kĩgongona kĩa ngoro yakwa. Nĩgetha gĩtigakũrwo nĩ hinya. Ngai ona mamũtongo makoragwo menao. Ngai amarathimage. Akarathimaga wĩra wa moko mao. Ona karathima nyarĩrĩ ciao. Ngai arakumio. Ngai arogocwo. Ona mwana hinyarĩtwo gũtigwaga gĩa kũrĩa nĩkũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ. Ngai arakumio. Ngai arogocwo. Tiandĩnyitĩire Jesũ muoyo wa Ngai ingĩrĩ kũhoteka. Ngai arakumio. Tigwai na thayũ na Ngai aramũrathima. Karanja tararia ndwaigua maitũ gwararuta wĩra na wendo na wĩra ũngĩtũhe haha. Haya. Nikio undu mwe maimi arangenirie muthenya wa ira tugika interview haha ni aranjirie undu wa roho aranjira no andia muno tondu warehi gongona tariri ndi muoyo aracoka arathindikira kiugo aranjira atiriri ati ni ndambia kugia na idea ati ingikua mathiko makwa mangihana atia arageria kuona uria hema ici cikarite guku araiga kabugu wareka ndicione ndi muoyo handu wacirehe guku ithanduku-ini. So thank you so much niwe gikene otogo muraiga riu maundu maku ni mega ona ungigithie mangikorwo makihana uguo no mundu agithia gehinda ria Ngai ria katia akare ni gukiuga. Thank you so much. Haya, thank you. Tobe tuikare hanini tuhe bishop nafasi atuire kauli. Ngogeria kuriganirwo gutire kwibanga aje kibidi ya kwibanga haha nyumba ĩrĩa tondũ nĩ twamĩrathima na ndungata ici nĩ kwenda kũmwĩra atĩ twarathima nyũmba no Promito ndĩnekĩra itĩ. Promito matinekĩra na matinekĩra itanda ndinaciona na matinekĩra ndamũthaitha na tha cia Ngai tondũ nĩ tũkire tũrathime mũtumia ũyũ. Angĩkorwo mwanake ũyũ ewaika no eke ũũ rĩ ithuothe tũkĩte tũranyitana. Ũguo nĩ ngũmũria hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkinya hĩndĩ ĩyo twĩtĩkĩre kũheana na wendo na ithuĩ twathiĩ twaruta nguo ici tũtirainũka tũracoka haha.